maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inoro hwaini. President Ruto kuga ndagwitikiria indo cia muingi cianangwo na kigwatio kia mirurungano. Azimio akiuga thirikari iri na mubango wa kunina kayo kao. Onjoria gutera hathara ya mirurungano, muingi na maafitha a borithi makihonia nguraro. Arutwo 20,000 aria mareruta mawira ni makaheo mieke thirikari-ini kuma mwaka ukite. Arutani 5 gwikio ngono magikuruhanio na giko gia gutungia murutwo muifoko 107 Nyamira. Ngatho cia mwanya ni kunyitana na ithuĩ hwaini wa umuthi. Ngagucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni Inoro TV. Mutaurito na njira ya cieko yani njitagwo Jambi Wanjaũ. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ mũthĩ ni ati President William Ruto augĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra thayũ wa bũrũri na indo cia mũingĩ cianangwo na kwĩgwatio gĩa gũkinyanĩria kĩhoto kĩa wĩyathi wa mĩrũrũngano na kwĩyaria thĩinĩ wa mũbango ũrĩa mũng'ethanĩro wambĩkĩte wa kũng'ethanĩra na thirikari yake. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na akĩanyitĩrĩire atĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ĩno rĩu gĩikũrũkĩte mĩhaka na gĩgatuĩka ngũĩ cia thutha wa gĩthurano rĩrĩ gũtarĩ na ũhotekeku wa kũhingia mĩkana ĩrĩa mũng'ethanĩro ũtemanĩtie ya gũtigithia mĩrũrũngano ĩno. No ota ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩrenda kũhũthĩra njĩra cia kũmũgera ngero nĩguo kayũ ka mũng'ethanĩro kage ũritũ. Thutha wa ihahũra rĩa mũng'ethanĩro rĩa atĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo mũrũrũngano ũrĩa mũnene wa kũng'athĩria thirikari ũgatabanio, President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua rĩu maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo no hagũku wa thayũ cihithanio na rĩtwa rĩa wĩyathi wa kũrũrũngana na kwĩyaria. We must all of us be able to celebrate all the rights provided for in our constitution in a manner that respects the rights of others and also in a manner that does not destroy property. President William Ruto took the Bible before God and before man in Kasarani and swore to protect the Constitution. Those who are asking him to violate that Constitution are being unfair to him. There is no constitutional provision in our Constitution for a handshake arrangement. No atongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga na Martha Karua manyitĩrĩire atĩ matikũgũagũa mũrũgamo-inĩ wa mĩrũrũngano ĩno na morotete thirikari makiuga atĩ ĩrenda kũmagera ngero itemi-inĩ rĩa gũkiria kayũ ka mũng'ethanĩro. As if a police officer would have no reason to come and shoot Raila Odinga. That police officer was instructed by Inspector General, was also instructed by the minister, was also instructed by his superiors, the deputy president and the president of the Republic of Kenya. And that's where we face our guns. It is Easter. Kenya is almost dying. May Kenya rise with the risen Christ during this Easter. Hii kazi lazima tumalize. Ukweli utokelezee, Kenya iweze kuendelea. Tumekubaliana. Thirikari yenyitĩrĩire atĩ maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ĩno rĩu marĩ mũhaka-inĩ wa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano na tondũ President anyuire muma wa kũgitĩra gatiba na indo cia mũingĩ rĩu ekũharũkia iratũ cia wĩra ũyũ makĩria rĩrĩ Azimio yugĩte atĩ rĩtabanagia mĩrũrũngano ĩno maita merĩ o kiumia. This server is being looked for in Mukuru Kayaba, in Koinange Street. I don't know where they are looking for it. We are also interested to know where it is. So if you have some information as to where it is, you tell us so that we can tell the people who are perpetrating post-election violence
where it is. I am telling IG Kome and everybody who cares to hear, if you want to find out who is having violence, it's police and government hired goons. We are so surprised to see this diplomat completely turning a blind eye to violation of fundamental human rights in Kenya in the name of development. And most of them having the audacity to misrepresent facts in our country. Thirikari yugite ati ona igicakayaga ni undu wa nguraro iria ciratungirio andiki a mohoro mururungano-ini wa muthenya wa ira, nyumba cia umemerekia cikoretwo cikiima tabarira cia thirikari umemerekia uiganaine na wa mung'ethaniro, undu uria irenda ucenjie ona gutuika atongoria a thirikari matirutite mikana o yothe. We hope today you will give us equal airtime as we launch, as we inaugurate these young people to something useful and gainful. You give those people the whole day coverage to throw stones, to steal, to loot, to create noise, to create confusion, the whole day. We trust today you will be responsible enough to give this function equal coverage. On Monday, there will be the mother of all demonstrations in Nairobi. Gatagati-ini ka urugari uyu wothe, atongoria a Azimio manyitirire ati gutekumakania uria thirikari iroiga na icoka iria cirahuthirwo guthararia mirurungano yao matikugwagwa, indi meguthie na mbere nginya riria thirikari ikamathikiriria na yarega kumaigua makirurungana maita meri o kiumia mena mubango wa kuongerera mithenya iria marirurunganaga. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Afitha umwe wa borithi ni arakuire kumana na nguraro iria aracũngĩrĩirio ni mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kisumu. Kũringana na riboti irerekereirio ni munene wa borithi Japheth Koome, maabitha angĩ 20 me thibitarĩ makĩhonia nguraro iria maragurarĩire mĩrũrũngano-inĩ maya mahanĩkĩte rĩrĩ onjoria kuma matũra ma Pipeline na Tasia matarĩte hathara ya makiri ma mbeca thutha wa nduka ciao gũtharĩkĩrwo nĩ andũ maretuĩte arũrũngani arĩa maratigire macina ngari igĩrĩ B Center mwena wa Pipeline. Jega wa Wambui ena riboti ino. Nĩ mbica cia thimũ iria ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma itũra rĩa Tasia Embakasi ya irathĩro kaunti ya Nairobi. Nduka-inĩ ĩno ikĩonania nyanake ciĩtuĩte arũrũngani ikĩhithũkĩra na gũkua indo itiganĩte. Na thutha witũ gwĩkinyia kuo maya nĩmo maumĩrĩra ma tharĩkĩro ĩyo. Ĩno nĩ nduka ya Njũgũna itũra rĩa Tasia, ĩmwe ya nduka iria irahithũkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa andũ acio, na torĩa ũrona nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩiya indo itiganĩte kuma iratũ, nguo, na kũringana nake ena ruo rũingĩ rwa ngoro arauga aratara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 3. Ndirarĩho tondu ndĩrakĩigĩte na ngainũka, no rĩu ũgĩtua gũka ndũngĩkinya hau tondu hena tia gasi no ũretigĩra rĩngĩ kũgũthĩrwo hau. Nduka ĩno ndĩikarĩte tondu twamĩhingũrire mweri wa 11, rĩu ĩrarĩ na mĩeri 5, rĩu kũrarĩ na nginya marĩ ũrona ĩna thirĩ. Kwatuĩkire maandamano na megũkorwo marĩ ma thayũ, no korwo nĩguo thayũ rĩ ndikiwe thayũ ĩmaanishaga atĩa. Ta mbica-inĩ ĩno ya thimũ mwanake ũyũ aronekana akuĩte indo ekĩrĩte iratũ ici, iratũ iria tũracoka gũkora nduka-inĩ ĩno, kĩonereria mũndũ ũcio nĩ aracokire gũciruta na gũcitiga gũkũ mbere ya ekĩrĩte na kũinũka na iratũ ingĩ njerũ. Nja wa nduka ĩno nĩ hĩndĩ nduka ingĩ iracinĩrĩrwo mĩrango thutha wa gĩkundi kĩa nyanake icio kũrũkia na kũiya kĩrĩa kĩrarĩ thĩiniĩ. Rĩu kĩũria gitũ nĩ rĩrĩ, after all this damage twatigwo tũtarĩ kĩndũ, tũkwambĩrĩria kũ? No tũkũrĩrĩra thirikari nĩ ĩgũka kana marĩkũ? Niĩ no njugire rĩu maiguithanie rĩu bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, tondũ andũ matirĩ na thayũ, matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na gũkũ nja. Bisha noteno B Center Pipeline kaunti ya Nairobi, mũragĩre wa ndirisha ici biacara-inĩ itiganĩte
nĩ kĩonereria kĩa ũritũ wa tharĩkĩra ya mahiga ĩrĩa ĩrarĩ haha mũthenya wa ira, no rũgano rwa onjoria gũkũ no ta rwa Tasia, hathara ya kũiywo indo cia makiri ma mbeca. Kaciothe ayothe ũrona gũkũ tũrithithanagia na wĩra harĩa Bicenta. Rĩu no ũrigwo atĩrĩrĩ kana andũ acio na magĩũka kũbunja rĩ marabunjaga akĩmenyaga haha hena fridge, haha nĩ hendagio nguo, haha nĩ hendagio ici nĩkĩo marabunjire. Dabana yote hata dabana zimevunjwa. Haha tũrakorana na matunda maya mateyangĩtwo barabara. Mwene akiuga kĩrĩa kĩramũtura nĩ atĩ nyanake icio ona ti kũrĩa irarĩaga nĩ gũthũkangia magĩteyangaga barabara. Ndĩrakoretwo ndaita meroni rori ĩmwe tani 12 na ciothe nĩ iratuĩkire cia gũthũkathũkio. Average ya mbeca iria irathũkire ciothe kinya maburi, brenda, marenge, itũngũrũ, nyanya irari cia muigana wa 800. Mkaibiwa, kila mtu akaibiwa, ngasi zote zikaenda, na hata magari walichoma magari zingine pale. Tumeenda hasara sana, ndio tunaomba serikali itushughulikie. Tharĩkĩra-inĩ icio nyanake icio no iratharĩkĩire ceceni ya borithi ya Kware Embakasi ya irathĩro na gũtiga matũranga icio cia ceceni ĩyo, na thutha ũcio kũhũra ngari ya